Karen Nyamu nĩarakorirwo akĩrutũrũrwo Senate live. Na this was during Senate proceedings muthenya wa ira. Ambunge magĩthiĩ ona mbere na session yao. Karen Nyamu arakorwo agĩathwo aume na athiĩ. She was kicked out for misconduct. Karen Nyamu muthenya wa ira arakorirwo agĩikio nja na kwĩrwo nĩakorwo akĩagarara mawatho ma Senate na koguo she had to be kicked out. Na Karen Nyamu arakĩrĩ among ambunge arĩa maratendete Senate proceedings muthenya wa ira as Senate resumed business after the long recess. Karen Nyamu yesterday attended the first proceedings being 14th February. Na ona nginya she had taken to her social media pages na ukorwo akiuga yes she has attended the first Senate proceedings as they resume business. Akiuga today 14th February 2023 we resumed house business at the Senate after the long recess, feeling more energized than ever, ready for a fruitful session. Na yes, Karen nĩarakorirwo aki-attend the proceedings no me mid-session, me gatagati wa proceedings ciao. Karen Nyamu nĩguo arakorirwo agĩathwo aume mbunge, na this was because mwĩhumbĩre wake nĩũrathiĩte mũgarũ na ũrĩa Senate ĩtĩkĩrĩtie. Karen Nyamu was called out for indecent dressing. Na this is according to the Senate, ũrĩa Senate ĩgĩtĩkĩrĩtie the female Senate members gũkorwo makĩhumba. Karen Nyamu nĩarakorirwo agĩthiĩ against the rules, the accepted way of dressing of the female Senate members. Na arakĩrwo ndegwĩtĩkĩrio gũkorwo part ya gĩikaro gĩkĩ gĩa Senate ehumbĩte nguo irakiuka watho wa Senate na arakĩrwo agĩthiĩ ethe decent dressing. Na this is what Karen Nyamu was wearing. Arekĩrĩte topu ĩno ya mang'ero, sleeveless top, this black top here. Na topu ĩno nĩyo ĩragĩtũmire Karen Nyamu akorwo akĩrutũrũrwo mbunge live during Senate proceedings. Akĩrwo nĩarakĩonania njaga ya moko make na that is not allowed at all in Senate. Na koguo Karen Nyamu had no choice but to leave. Arakorwo akĩoya indo ciake, arakorwo akĩoya bagi yake and she left the Senate. Na thutha ũcio ĩragĩkorwo ndereti nene mũno nenda-inĩ, arũmĩrĩri makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũruta mawoni mao megiĩ Karen gũkorwo akĩrutũrũrwo Senate. Joss Gift akiuga, I felt so bad seeing this beautiful attire being degraded and the way uko decent. Onake Musembi akiuga, lakini mbona unapendanga violence sana, so you knew the consequences and decided to measure the depth of the ocean. Onake Lydia akiuga, Gacheri, ulijua leo ni Valentine na lazima ungekuwa off day through dressing, Tiohoro, enjoy your Valentine. Onake Vic akiuga, alafu akakutoa mkavu. Hawa watu wanakuonea sasa mami, pole haki, I felt it. Na ũguo nĩguo Karen Nyamu arakorirwo akĩrutũrũrwo mbunge for indecency na arakĩrwo athiĩ ehumbe wega, ndegwĩtĩkĩrio gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩa Senate ehumbĩte mũgarũ na watho wa Senate. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.